nä kå rä ngai ndakwä ra nä kå rä ngai å honanagia ngai warå gamirie ruo na nä kä o ndagå tä a na ndakå goca ngai å rä a ndakaire ndä ruo-inä gå tarä ndagä tarä å ngäeheririe ruo rwarä thä inä wa nda yakwa ndagå cokeria ngatho ndakwambararia må no gatårũme karä riri nä ndagå tä a må no må thamaki wä ihå rä two nä å tugi ngåä wä ngai å honanagia ngåä wä ngai må nene ngåä wä ngai må theru tondå we nä we må rigitani å rä a wa ma ndanona ngä thä njwo ndeno ngekwa ti ä mwe na ti igä rä na ndihone no nä ngå gå tä a tondå å rigitani waku ihutia rä aku å rigiti waku å thondeki waku nä kä riga na harä a wagerera na wathondeka gå tirä guoko kwa må ndå kå ngä hota gå thondokora nä ndagå tä a å ndå åcio ngä kuonä rä ra thä yothe ngä gå tua ngai weheragia maruo ngä gå tua ngai weheragia maruo må ndå rä rä a aracaya å guo nä guo ngå ä må tå ra muoyo ngå ä wä ngai mwä hokeku na ngai må theru wä ngai må nene na wä ngai må tugi wä ngai wagä rä ire kå gocwo na ngai wagä rä ire kwambarario ngai watå mire ndä handage ngarå gama kå ndå itangä ahotire kå rå gamaga nä tondå waruo nä ndagå tä a na nä ndakå goca å ndå åcio ngäanä rä ra kå rä å rä a wothe å thikä rä irie rå cinä rwa måthä na ngä mera nä kå rä ngai å honanagia hatarä nganja å guo nä guo tariä no ndå game gatagatä-inä ka ngiri na ngiri no ndå game gatagatä-inä ka mirioni no ndå game gatagatä-inä ka andå magana no ndå game gatagatä-inä ka andå mä rongo na njuge hatarä nganja wä ngai å honanagia njuge wä ngai å rigitaga wä ngai wä kaga maå ndå manene ndagä tarä macå ranio nao makarigwo å guo nä ta kuga atä a nguonete å gä cenjia mbica yakwa nguonete å kä mä harårokia na å kamä theria nä ndagå tä a må no nä ndakwambararia må no nä ndagå tå gä ria må no naguo hinya å cio wä imire gä tä-inä gä a thamaki å kä harårokera ruo rå rä a warä thä-inä wa mwä rä wakwa rå gä tå ma magoro matehandaga mehande rå gä tå ma kanenda ĩtaharä a ä tatiga gå turwo å kä eheria ruo å kä he å kä kä ra rwä mbo rå rwa rå kanu-inä gakwa å kä njehereria må cayo na ruo na gä kuå ngä acirä tie nä andå aingä na makonania å guo kå ringana na å rä a madagä tarä monete nä ndagå tä a må no na nä ndakwambararia na niä rå cinä rwa må thä ngai må honania ndathä rä ria hinya wa å honio kå rä må ndå wothe rå cinä rwa må thä nä ti å honio kuma gä tä -inä kä a å thamaki kå rä må ndå wothe å tarä igua wega rå cinä rå rå kå rä ndai ciratura må tumia å thikä rä irie rå cinä rwa må thä gå tekå makania ndagä tarä marä tie makå iga atä a gå tekå makania nä cionanä tie itari atä a ndathä rä ria nda mwaki wa roho må theru ndathä rä ria mwä rä å cio mwaki wa roho må theru ndathä rä ria må tå å cio mwaki wa roho må theru ndathä rä ria ciĩga ciao mwaki wa roho må theru arä a marä mathibitarä ndathä rä ria mwaki wa roho må theru arä a marä mä ciä ida itanda-inä magä caya ndaria mwaki wa roho må theru mamå kä re kå hona rå cinä rwa må thä rä twa-inä itheru rä a jesu kristo må rä wa ngai nä ndagå tä a rå cinä rwa må thä nä ndakwambararia kä gongona gä a å thirigu nä ndagå tå gä ria kä gongona kä ama nä ndakwambararia må thamaki wä ihå rä two nä å tugi gå tirä å ngä å ngä iganania nawe ndakoma mä rimå ä no thä inä wa rä twa itheru rä a jesu kristo ndakoma maruo maya thä inä wa rä twa itheru rä a jesu kristo ngä gå tä a na ngä kå goca rå cinä rwa må thä nä ndagå tä a na nä ndakwambararia nä kwarä ria ndarä ria mä rimå ä no ä thä inä wa andå aku nä tondå yo nä rä matå na nä iguaga nä rä matå na nä iguaga nä rä magå na nä iumagaraga nä nyonete yakwa kä igua na kaimagara nä nyonete yakwa ĩkiumagara na magå rå mayo na kaima na gathiä å ndå cio ndagå tä a kä roko kä å må thä ngäarä ria mä rimå ä no na kå mä kåma rä two-inä itheru rä a jesu kristo må rå wa ngai å rä a wä ikaire guoko-inä kua rä o kwa ngai mwana hinya wothe nä ndakwambararia må tå ra muoyo ndamarä ria hinya mwerä rå cinä rå rå ndamarä ria mamå kä re kå hona ona arä a marathangania rå cinä rwa må thä nä ndametä kä ria kwhetå kä ra hinya wa mwaki wa roho må theru mamå kä re kå hona nä tondå wa hinya waku
Nida kwa barari ya muno gai. Nida kogosha muno gai. Nida kutogiri ya muno gai. Nida kwa barari ya muno makiuretha. Kigo gona ya uzigu. Nida kogosha muno. Aria mwari madhivitari. Da barari ya moko makoroshine la umothi. Gia mwari madhivitari mashio. Gia madheri ya leto inaitheru ya Jesu Kristo. Da madheri ya roshine la umothi na mwakiwara homotheru. Gia mwari itada ishi roshine la umothi. Gia mwari mere na roshine la umothi. Gia na mawehi ya na mwaga numao. Na da dhereri ya hinya. Hinya waho niyo. Neguwa mamu kira roshine la umothi. Da dhereri ya hinya waho niyo. Itada inaishi ya motore mwea. Idhuwa neshiye tuare. Itumumu neshiye ne. Shia jana ishi bishe. Onare mare na maruwa motore mwea. Nitodo niwe Daudi ya roigire. Atireke mahende maria vetherete. Makeno kene todo wa hinya wako. Nidako wa shagai. Na nidako wa bararia. Na nidako togeria. Na nidako na nahiatu. Niwega ni todo wa hinya wako. Niwega ni todo we mudheru. Niwega ni todo we mutugi. Nidako wa shagai. Nidarega na nadau. Tishia the shigiaro roke ni shaitani. Zaini ware tore Jesu Kristo. Nidako wa shamotora muheo. Are mafageto ukona magetoro mafieta. Are mare kwa sajariz. Are mafageto ukona mageko operations. Gai motora muheo. Gide dioneti okendo uga meria. Gide dioneti okeje heraria. Nidako tea. Na nidako wa bararia. Wako waku wakirete kwa maritare. Wako waku wakirete kwa maritare. Odoshi oroshi nino wa mwze. Nidago tena, nidago osha. Giroga mbiyo parisho nishethe shia shaitani. Ile ifageto wakora yedheju wa doku. Netado kwa unikuwa hageria doku wakamu wa ragira. Sajari nishethe ya vaga nageto ni shaitani. Nero neta na shiroshi nino wa mwze. Na gare liya merino. Korea koibete kwa mkiri honio. Korea kuratule kwa mkiri honio. Leto inaitheru. Ndiya Jesu Kristo wa Nazarethi. Nidago togiri na nidako wa bararia. Na nidako na nahia na nidago dhadhaia. Leto aliaku neinene. Na leto aliaku lehinya. Na leto aliaku nerele ohoti. Nidago dhadhaia muno. Watiri ogeri igitha niyo nawe. Doge doeshira geto mudo wadhe. Ona dodhuguda gana mta mudo wadhe. Meshiri ya makugai. Nimeshiri ya madhayo. Ogo niguwa kigo kira adirikania. Nidago tea. Na nidako na nahia. Na shio goro yitare dhayo. Ikoro ikia mukira dhayo. Roshinu na umothi. Netodo wa hinya waku. Leto inaitherulia Jesu Kristo muno wa Ngai. Ngehitha ngoro ici ciothe ciakorwo ikihona. Ngehitha ngoro ici ciothe ciĩtĩkie rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nja ya bũrũri wa Kenya. Ndahitha ũndũ ũyũ na ndamakunĩka na thakame ya Jesu Kristo. Na ndamairigĩre na rũirigo rwa mwaki wa roho mũtheru. Ona niĩ nĩ tondũ wa ũtungata wa rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Ndekunĩka na thakame ya Jesu Kristo niĩ na bamĩrĩ yakwa. Thengio na arĩa tũrĩ thĩinĩ nao thĩinĩ wa studio. Twekunĩka na thakame ya Jesu Kristo na twĩrigicĩre na mwaki wa roho mũtheru. Tũgitĩre tũrĩ ithe nĩ tondũ wa ũtugi waku na nĩ tondũ wa tha ciaku. Rĩtwa-inĩ itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi, twahoya rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Twĩtĩkĩtie nĩ waigua na nĩ ũreka maũndũ mothe. Na mũndũ wothe harĩa hothe arĩ ambararie moko make na tuge amen and amen and amen. Thank you Jesus. Thank you Son of the Living God. Amen. Sane go rete mora ibara monene barasha kwashole uruwagoka ho sana ogo ni gutoiga rushini rwa umothe ate barashito when you roite no kahotana na tukia bararia moko maito na iguru tugagweta muru ibara. Ithe madiko matiradirikania ati niwe urutaga moko maitu murwiri ongi wa bara. Niwe marutaga uhoro wigi murwiri ongi wa bara. Ndagutiya na ndakugoca. Uguo niguo twagwita rucini rwa umuthi murui bara. Ni maingi twona thugundirwo ni thu citu na kuu tutekumenya. No ni ngatho ni twagucokeria ngatho rucini rwa umuthi. Ni maria wanarehe utheri-ini. Ni twagucokeria ngatho. Thank you Ngai ni tondu wi mutugi. Ni twacokia ngatho rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa mĩguĩ ĩrĩa yanambwo rĩrĩa thũ citũ ciena thondeka mota mao nĩgetha matũikĩrie. Nĩ ndagũcokeria ngatho. Githĩ kiugo gĩtiraiga nĩwe mũtunangĩri mĩguĩ. Thengio nĩ mĩguĩ ĩrĩa yothe yanaikio nĩ thũ citũ, nĩwe wanamiunanga. Nĩ twagũcokeria ngatho.
Netuwa kwa barari ya limo netoliga na kiruwa kushoki ya gatho. No netuwa shoki ya gatho rushini na umbothi. Thegyo netodo wa medha shia na ikaruo. Gaiwi tutoke dhugudero downfall shito. Newega motora muweyo. Wanokoka na okangaura ni ya medha ishio gaimwe na hinya wothi. Wanoka oweka maudu manene. Newega netodo we mutugi. Kure tuwana dhugudero okugua. Wanoka gai mutora mweyo gathondeka no gatuma twihande rĩngĩ nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩndagũcokeria ngatho kũrĩa thũ ciitũ ciana twenjĩra marima. Ndagũcokeria ngatho mana ikara thĩ na magatheka metereire tũhorokere marima-inĩ macio. No wĩ Ngai wa ma na tũgĩgwĩta mũrũi mbara. Wanoka ũgathika marima macio na kũrĩa wanona nĩ tũkũhwererekera. Wanathara ikaku kĩgongona kĩa matu-inĩ mana tũkuwa na hĩ ciao kĩndayaya mana tũringia njũĩ kũrĩa twanarekererio nĩgetha tũninwo tũtamburangwo nĩ ing'ang'i ciana korwo njũĩ-inĩ. Nĩngũgũcokeria ngatho wanatuma ngai nyamũ iria ci maĩ-inĩ wanacitumia tũnua wanareka tũringe njũĩ ona kũrĩ na ũgwati wanagiria tũrindũrĩrwo kuo wanakiria tũragĩrwo kuo kĩgongona kĩa matu-inĩ wa mũthamaki wũiyũrĩtwo nĩ tha. Nĩ twagũcokeria ngatho tũrekera nĩ kũrĩa twanarigwo wana twanariganĩrwo gũka gũgũcokeria ngatho. Nĩ twakwambararia mũno twanarekererio nĩ thũ ciitũ ciana tũtiga gĩthaka-inĩ igatigĩrĩra twĩ gĩthaka-inĩ gĩtagatĩ tũkarigwo tũgũthiĩ na mwana wa ũrĩo kana wa ũmotho. Twanarigicĩrio nĩ nyamũ cia gĩthaka cianararama ikĩiga tũkona ta tũgũthira. No nĩ twagũcokeria ngatho wanokoga nĩ watũgũtanjĩra wanatũhoriũrĩro wanatuonĩria riumĩrĩro kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ watuonagagia rũcinĩ rũrũ nĩ watuonagambararia rũcinĩ rũrũ. Thengio nĩ njĩra wanathondeka thengio nĩ riumĩrĩro wanatuonĩria. Nĩ ndagũthathaiya mũno ndakũgoce mũno nĩ tondũ wa hinya waku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩrombarario. Twanatigwo mwaki-inĩ gatagatĩ twerekeire gũthira mbara citwerekeire na njĩra ciothe iratwerekera na mĩena yothe. Twatigwo mwaki-inĩ tũkarigwo na ũngĩ ũkorwo twarĩrĩria. Rĩmwe ngoro ciitũ ciana inama rĩmwe twanakũria wĩkũ rĩmwe twanakũria kirĩte nĩkĩ na ũgiye kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tigo kira wakirete ona tigo kira wanakira rĩrĩa ngoro ciitũ cianathinĩkana wanakira oro ũguo wĩroreire thũ ciitũ. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ihoya wanacokia nĩ gũtwarĩrĩria wanatwarĩrĩria nĩ gũtũhanda wanatũhanda nĩ gũtwarĩrĩria wanatwarĩrĩria. Nĩ ndagũthathaiya mũno wĩ makĩria ma ũrĩa ingĩtarĩria wĩ makĩria ma ũrĩa ingĩ makĩria marĩa ingĩanĩrĩra. Ndagũthathaiya mũno na ndakwambararia nĩ tondũ wĩ mũtugi Ngai wĩ Ngai mũtheru. Nĩ ndakũgoca mũno na nĩ ndakwambararia na nĩ ndagũthathaiya wĩ makĩria ma ũrĩa ciugo ciakwa ingiuga wĩ makĩria ma ũrĩa meciria makwa mangĩciria. Mũigana waku ndingĩhota kũũtarĩria ndingĩhota kũũtarĩria mĩkĩre yaku ya maũndũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Wĩ Ngai mũtheru mũno wĩ Ngai mũtugi mũno wĩ Ngai mũnene mũno. Nĩ ndagũthathaiya rũcinĩ rwa ũmũthĩ kuma ũriku-inĩ wa ngoro ciitũ hiũkia ngatho ciitũ wĩgĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Tũgĩgũthathaiya mũno na tũgĩkũgoca na gũkwambararia na gũgũthathaiya. Thengio nĩ tondũ wĩ Ngai thengio nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho we wanatũĩka thĩinĩ wa thaburi ũrĩa ũroiga wanareka tũkome itanda-inĩ na mũcayo mũnene. Amwe matũragia tũtungatagĩra Ngai mũthemba ũrĩkũ? No nĩ ngatho tũrekere nĩ ũrĩa twanakũnyũria ciũria nditũ rĩrĩa twanakorwo maruo-inĩ tũkĩgarũrania itanda-inĩ tũgĩcaya na kuugĩrĩria. Ngatho nĩ tondũ wanegocithia thĩinĩ wa maruo maitũ. Nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakwambararia twakũnenehia mũno twagũthathaiya mũno
wewe ngai wa ma njui wi ngai wi kuo ngai kiguongo na kia matu-ini wi kuo ngai mutheru wi kuo ukirite ngai ciothe cia mihianano wi ngai wi muoyo wi ngai wi kaga maundu manene wi ngai wi kaga maundu ma utugi ni ndaguthathaiya muno ni ndakunenehia muno na riria njona urataariria uhoro wa gitigi uthamaki uria gitariye wi urigiceirie ni athuri aria mirongo iri na ana wi ciumbe inya iria i muoyo ni we cirathathaiya ngai ni ndaguthathaiya muno na ni ndagutugiria gwi makiria mori ngiuga na gwi makiria mori ngi gutariria ni ndaguthathaiya na ni ndakugoca muno ni ndakwambararia ni ndakunenehia ni ndakunetugiria gutio ni gwaku twambararitie moko maitu na iguru tukihokotha na kuriwe ona haria haratigarite niwe twarekereria niwe twanengera oya ithenya riaku thamaka riu ngai aria riwe riu ngai ruga riwe ngai haruruka ri mutheru kigongona kia matu-ini huwe ngai uihuritwo ni mwaki maithindiko marandariria uhoro wa maitho maku maihuritwo ni nirimbi cia mwaki ni ndaguthathaiya muno na ni ndakugoca muno ngiguthathaiya na ngigutugiria ritwa riaku ni inene ritwa riaku ni itheru wi ngai mutugi ngai wi ngai munene haruruka kuria matwiroreire kuri mundu rucini rwa umuthi angoro yake hwiririkeire mundu utari na thayu mundu utari na kirigiriro mundu wagite mucemo wa muturire nigu kiri ungi wikiraga muturire cama nigu kiri ungi ugikira heana thayu nikuri ungi ngai mutura muoyo ungiharuruka akenie ngoro ici githe tiwe riurire ritu githe tiwe kirigiriro gitu githe tiwe hinya witu githe tiwe thayu witu thamaka rucini rwa umuthi ni tondu wi ngai ni ndaguthathaiya muno na ni ndakugoca na ndakwambararia na ndagutugiria muno ni wega ni tondu wi ngai na ni wega ngai ni wega Jesu Kristo ni wega ngai wikarire gitiini gia uthamaki ni wega Jesu Kristo mututhaithanireri ni wega roho mutheru wa ngai ni twaguthathaiya rucini rwa umuthi harurukira andu aku rucini ruru haruruka rucini rwa umuthi ndetie presence yaku iharurukire a Kenya ya manjendereire aya me bururi-ini wa Kenya aya mari nja wa bururi wa Kenya ndetie hinya waku thamaka riu ngai thamaka riu mutura muoyo thamaka mathibitari-ini thamaka kuri mucii thamaka kuri aria matari thayu thamaka kuri aria magite cama wa muturire thamaka ihiko-ini thamakira anake aitu thamakira athuri aitu thamakira airitu aitu thamakira anake aitu thamaka kuri athuri na atumia ni ndakugoca muno na ni ndakwambararia ngiuga wi ngai mwega na wi ngai mutheru na wi ngai munene na wi ngai mutugi wi ngai wa kwambarario ni we twathathaiya muno ni we twagoca muno ni we twatugiria muno na ni we twambararia muno ni wega ngai mwene hinya wothe na ni wega muthamaki wa thamaki ndagira ngai cia kiene kiene iria cinamagirirwo thi ndaciagira kiene ndagira arogi na aragori na arogi a maheni aganga na arogi a mathara anabii a mathara aria mahenanagia arongoria njata na riua ndamagira kiene rucini rwa umuthi kirira kiao ndakiagira kiene rucini ruru utuiria wa mohoro ndamagira kiene rucini ruru ngiambararia kirira giaku na kiugo giaku na iguru ngiambararia uhoro waku na iguru tondu niguo uhoro uria uri hinya kiugo giaku ki hinya na kiugo giaku nikio kiri thayu ni ndaguthathaiya na ni ndakugoca na ni ndakwambararia ni tondu wi ngai na ni tondu wi mutheru ni ndaharagania magongona mothe mararutwo rungu rwa iria mararutwo thina nyumu mararutwo riera-ini ni tondu wa mundu uria muthingu mundu uyu ugwitikitie magongona mararutwo rungu rwa iria gwa shaitani ni ahoia shaitani magongona mathagathagitwo kurutwo ni aria mainamagirira shaitani aria matonyaga thinagogi-ini shaitani kumainamirira magongona manyu muthikiriire rucini rwa umuthi maria mari riera-ini maria mari thina nyumu rucini rwa umuthi muthikiririe ndathiriria mwaki wa roho mutheru
na mathereria mwaki wa roho mutheru na mashina na mwaki wa roho mutheru na maubuzara na mwaki wa roho mutheru na magithia kiene magongona marengereirie andu akugukua na mashina na mwaki wa roho mutheru zaini mware tore Jesu Kristo na aria mwaki wa roho mutheru na aria hinya thakame ya Jesu Kristo we mbere wa Ngai ucio wikaire gukoine kuorio kwa Ngai mwene hinya wothe ni ndaguthathaiya ni tondu wa riera riri ni ndaguthathaiya ugika maundu manene na mautugi ni tondu wa hinya waku ni ndakugoca na ndakwambararia wi Ngai mwihoke kuna wi Ngai mutheru ni wi Ngai mutugi na wi Ngai munene aria rucini rwa umuthi meriririe roho waku mutheru aria meriririe rucini rwa umuthi utungatwo ni roho waku mutheru aria mekirirwo thiomi cia shaitani ndathereria tondu watoa ndarutirwo thiomi cia shaitani ndathereria roho waku mutheru ndathereria mwaki wa roho mutheru ndathereria thiomi cia roho mutheru ndathereria rwario rwa roho mutheru ndathereria hinya wa mwaki wa roho mutheru meciria-ini ma kanua-ini twa mere-ini ya ona kwao mecie kana ni bururi-ini wa Kenya Jehova bururi wa Kenya ndathereria hinya wa mwaki wa roho mutheru thamaka rucini rwa umuthi thamaka kigongona gia thingu thamaka roho mutheru wa Ngai ni tondu wa hinya waku Jesus ni ndaguthathaiya na ni ndakugoca Zenyi waro tuwe waro tuwe roho mutheru zenyi waro tuwe roho mutheru zenyi waro tuwe Jesu Kristo zenyi wa mwaki wa roho mutheru zenyi wa thakame ya gatũrũme zenyi wa hinya waro tuwe Jesu Kristo zenyi waro tuwe hinya wa Jesu Kristo zenyi waro tuwe Jesu Kristo rika ya mere mama ya mere na watoro ya mama haro mutheru wa Ngai mutũrũme haro kareke Rabaleka, magogona mazwe, maduto haino amejana na, magogona marabaralia, nazaralia mokiwara mazaru, marashirara hoka, nazaralia mokiwara mazaru, zainye yara tuwara Jesu Kristo, nedago togeria, nedako baralia, nedako nanahia, harokia mokiwaku, farolina wa Kenya, okina magogona mazwe, makamiza mazwe, Marada kato na marara ogoria Rugu inarogwai wa shaitani Rugu inarogwai wa mayanano Nidago na avalia Mothinge tabe tuwane Hina wakua kua Mwakiwara wa mudari wa kua Nidago na avalia Netono we mwe hake kugai Nidago togeria muno Nidako baralia muno Nidako vashya muno Nidago zaralia muno Roo mudari wa gai matoro mwe Hina waku niyana maka Hina waku niyana maka Hina waku niyana maka Zamaka rehi mwana maki Zaini wale tuwele Jesu Kristo Zamaka kihongo na kia matimo Zamaka roo mudari wa gai Zamaka roo shina roo mwana Hallelujah! Dawa toneri muno. Dako barani muno. Otumi ni waku Ngai. Mwana waku Ngai. Ohoti ni waku Ngai. Ni ndaguthathaiya. Ni ndakugoca. Ni ndagutugiria. Na ni ndakwambararia tu. Ni we ndarekererio thamake. Thamakira riera-ini riri Ngai. Thamaka Ngai. Nerea wa harolo kagweka Doka evo tihidheria Doka evo tihidheria Kerea wa harolo kako munya Munya roshini wa mwode Kerea wa harolo kako shina Shina roshini wa mwode Kerea wa harolo kako eheria Eheria roshini wa mwode Netodo wa hinya wa zaru waku Netodo wa hinya wa mwaki waku Netodo wa hinya wa hinya waku Nedago togeria Nidako gosha muno. Dako abararia muno. Hallelujah. Hinyo wa retuare Jesu Kristo. Amen.